Nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhũra gĩthũri na mwĩtĩo. Kwĩhũra gĩthũri na mwĩtĩo. Nĩ aneo thirikari. Ndaiganĩire. Nĩ aruma Uhuru kĩwanja-inĩ na arie ndeto njũru mũno no Ruto ndaririe. Njĩtagwo Pastor Mwai wa kĩũngano kĩa Matigari na ndamũgeithia mũno harĩa hothe mũratwĩrorera. Na niĩ ndĩ thayũ, Jesũ nĩ ahonoketie na akanjĩka maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũka kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa Gachagua na ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Kĩrĩa kĩrarĩa Gachagua tondũ nĩ ma he kĩndũ kĩramũrĩa. Ĩĩ. Hihi kũringana nawe ũrona tarĩ kĩĩ kĩrarĩa Gachagua? Rĩu rĩ, ndũmĩrĩri ĩno tũkũmĩaria ĩ ndũmĩrĩri ya Ngai na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩrarĩa Gachagua. Nĩguo. Na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩramũrĩa nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga ũgĩ. Mũgĩkũyũ augaga kanyoni gakwa wĩhithahithe na wona ndũrĩ waku. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa mũthuri ũcio nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga ũgĩ. Ũguo kwaga ũgĩ nĩ kũramũgũmĩra na njĩra nene. Hĩndĩ ĩrĩa mekaga kambĩini, tũgũcoka nakũu hĩndĩ ĩrĩa mekaga kambĩini rĩ, nĩ tũĩ ũteti wĩragwo nĩ dirty game, na koguo mũngĩka kambĩini inyuĩ mwahota, mũtiganaga na arĩa mwahotire na mũgathiĩ na mbere na wĩra, mũkarutĩra mũingĩ ũrĩa wamũthurire wĩra. No nĩ tuonaga atĩ we hĩndĩ ĩyo ya kambĩini nĩ agĩa na ciugo nyingĩ cia kũruma mũthamaki ũrĩa wĩkuo, na mũthamaki o wothe ndarumagwo. Ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo ĩihũire marakara, na ngoro ya mũthamaki ĩhana ngoro ya Ngai. Ũngĩruma mũthamaki arakare, ciugo iria angĩgweta thĩinĩ wa kanua gaku no cigũtũrie na thĩna. Iria angĩgweta thĩinĩ wa kanua gaku no cigũtũrie na thĩna. Ũguo rĩ, nĩ agire ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ Mũgĩkũyũ rĩu Uhuru Kenyatta, na koguo rĩ, angĩathakire kandi ciake na ũgĩ atekũruma mũthamaki ũrĩa warĩ kuo tondũ nĩ Mũgĩkũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe tũciarĩtwo nĩ atumia na nĩ tũbatiĩ kũmahe gĩtĩo. Agĩthiĩ kũingĩrĩra nginya nyina wa Uhuru amũikagie ciugo cia irumi na nĩ mũtumia ta nyina ũrĩa wĩ Nyĩrĩ. Nĩkĩo ndakwĩra hau nĩ hagire ũgĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩruma mũciari, okorwo mwĩ maũndũ ma siasa rĩ, ariai maũndũ ma siasa. No wambe ũmenye ona wĩ siasa-inĩ, ũcio wĩ hau agĩthamaka nĩ mũthamaki. Ndũbatiĩ kũmwagĩra gĩtĩo. We nĩ athire ũguo akĩmwagĩra gĩtĩo na akĩagĩra nyina gĩtĩo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere tuonire ũhoro wa kwaga ũgĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ abatiĩ kũmenya nyũmba ĩmwe ndĩrũaga e rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ, tondũ ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ, cigĩka kambĩini tũtionaga ikĩruma andũ ao. Nĩ tondũ onao makĩrĩ na athamaki manakorwo kuo, onakorwo to matirĩ maikara gĩtĩ gĩa president rĩ, nĩ tuonete manakorwo na mamĩnĩsta ndũrĩrĩ iria ingĩ, mamĩnĩsta manene na makaritaya. Tũtirĩ twaigua magĩũkanĩrĩra kana makĩrumana. Ona President William Ruto rĩ, manakorwo somehow matekũiguithania na mũndũ wĩtagwo Isaac Ruto. Tũtionire makĩrumana na icio nĩ ndũrĩrĩ imwe cia Nandi. Matiaiguanaga kana matiarĩ mũrengo ũmwe kĩsiasa na mũndũ wĩtagwo Gideon Moi. Tũtionire Gideon Moi akĩruma Ruto, tũtionire Ruto akĩruma Gideon Moi. Tuoka Gĩkũyũ-inĩ ithuĩ tũkaga ũgĩ ta atongoria atĩ nĩ tũkũruma athamaki aitũ arĩa me gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu gĩtagwo kwaga ũgĩ. No warora ndũrĩrĩ ici ingĩ rĩ, matirumaga arĩa marĩ igũrũ rĩao kana arĩa marĩ thĩ yao. Yani kĩũteti ndũrĩrĩ ici ingĩ ndũkona ikĩrumana. Ona wathiĩ kũrĩa kwa Jaluo, ũke gũkũ kwa Baruhia, hatirĩ handũ ona hamwe tuonire atĩ Mũdavadi makĩrumana na mũndũ wĩtagwo Eugene. Hatirĩ handũ tuonire. Ũguo mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo nĩ mũteti. Nĩ kũrĩ difference ya mũteti na mũthamaki na mũtongoria. Ũguo mũteti ũyũ witũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua nĩ agire ũgĩ. Kĩndũ kĩa mbere ambire akĩhũthĩrwo nĩ President William Ruto. Na ahũthĩrirwo arume rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, anyamarie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tũkũmenya na njĩra ĩrĩkũ, mamũhũthĩre mambe mamũhĩtithanie na Gĩkũyũ. Nĩgetha rĩrĩa magatua kũmũringa njũgũma, nĩ akaga andũ a kũmũnyitĩrĩra. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga ũgĩ. Nĩ tũgũthoma maandĩko nĩ thĩinĩ wa Thimo kana Proverbs 18 mũhari wa 20. Proverbs 18 mũhari wa 20 ĩkauga atĩrĩrĩ, maciaro ma kanua ka mũndũ nĩmo maiyũragia nda, umithio wa mĩromo yake kũmũhũnia no ũkamũhũnia. Atĩ maciaro ma kanua ka mũndũ nĩmo maihũragia nda yake. Ũguo nguga atĩrĩrĩ, maciaro marĩa aciarire na kanua gake ũhoro wa kũrumana macio nĩmo ararĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ arĩagĩra ciugo cia kanua gake, ciĩ njega kana irĩ njũru. Ũguo ekire kũrumana nĩkĩo ũrona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amwe ekĩrĩte gũkũ Gĩkũyũ-inĩ agekĩra andũ a kũruma Gachagua nĩgetha nake Gachagua aigue ũrĩa Uhuru aiguire. Wathĩ ũrĩhagĩrio thĩ, ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ augire. Ũguo ndangĩambata igũrũ kũrĩhĩrio kuo, arumanĩire gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, nake no kuo akũrumĩrwo na arumwo nĩ ciana nini kũmũkĩra kĩũteti onake ota ũrĩa ekire nĩgetha aigue ruo rũrĩa mũthamaki aiguire. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere. Tume hau he kĩndũ kĩngĩ hihi andũ marekũĩra no korwo nĩkĩo kĩrarĩa Gachagua. No ũririkane hĩndĩ kwarĩ na mahoya kũrĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Na nĩ anyitithirie atumia akũrũ na akĩmeta ciugo njũru na akiuga nĩ mũngĩki. Ĩ hihi kĩu no gĩkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩngĩ kĩa arĩhĩrie maya? No reke njuge atĩrĩrĩ, onakĩo nĩ gĩtũmi kĩa arĩre marĩa ararĩra kana arĩhĩre marĩa ararĩhĩra. Tondũ twauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũciarĩtwo nĩ atumia. Acio marĩ kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga rĩ, nĩ manyina maitũ. Ta rĩu niĩ ndingĩũkĩra haha nume mũndũ wa rika rĩa mami onokorwo ndanjiarĩte. Mũtumia wa rika rĩa mami nĩ mami, na mũthuri wa rika rĩa baba nĩ baba. Ũguo ndingĩmwagĩra gĩtĩo ona ingĩkorwo hana atĩa, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũkoroku wa ũtongoria. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Maina Njenga, na nĩ mũkĩonaga ona aumĩra nĩ endetwo nĩ anake mũno Maina Njenga. Mũno mũno. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ marũagĩra kingpin wa Mount Kenya rĩ, Gachagua agakorwo na ũkoroku wa ũtongoria. No na niĩ ndarĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, thĩinĩ wake nĩ arĩ ũkoroku wa ũtongoria. Na koguo angĩona mũndũ ũngĩ ũrenda kwarahũka amũkĩre, nĩ arehaga thĩna. Andũ mambe marore nĩma hĩndĩ ĩyo nĩ anyitirie atumia, na no acoka anyitirie anake ameta mũngĩkĩ. Na nĩkĩo ndamwĩra nyũmba ĩmwe ndĩrũaga. Mũndũ wothe na gaka nĩ kaũndũ andũ mabatiĩ gũthoma, ona acio mararumana, arĩa othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Gĩkũyũ mamenye mũndũ ndahũraga mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina mwĩ thĩinĩ wa kĩama kĩmwe gĩa siasa. Tondũ ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩtuonaga nĩ irĩ ũgĩ wa kwaga kũhũrana o enyewe. Gũkũ nyũmba ya Gĩkũyũ nĩkuo tũhũranaga nĩ ũndũ wa ũkoroku wa ũtongoria na kwenda kũhũnia nda citũ. Nĩ akĩnyitithirie atumia. Atumia acio me njera hihi rĩ, maugire atĩa kana marĩrire maithori marĩkũ makuona ũrĩa ũmwe wamanyitithia nĩ ciana nĩ mwana wao meciarĩire. Tondũ Gachagua nĩ mwana wao. Maithori marĩa marĩrire kana ciugo iria maririe rĩ, no itware mwana ũcio wega thĩinĩ wa thirikari. Maithori ruo rũu Uhuru aiguire kana nyina rĩ, no citware Gachagua wega thĩinĩ wa thirikari. Ũririkane he kĩndũ kĩmwe ngũmwĩra, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũthamaki na ndamwĩra mũthamaki nĩ arĩ ngoro ya Ngai na nĩ akoragwo na marakara ta macio Ngai akoragwo namo. Nĩ aririe na akĩmera marĩ erĩ gĩathanei tuone. Ririkana andũ nĩ makũririkana mũcemo ũcio. Amerire gĩathanei tuone. Ciugo icio citarĩ nyingĩ tondũ we ndarĩ ciugo nyingĩ rĩ, no cithĩnie thirikari ĩno. Tondũ we nĩwe waikarĩte na Ruto nĩ amũĩ wega. Gachagua nake nĩ aingĩra hau atua mũrũ wa nyina ndaramenya nĩ atĩa areka. Rĩu nĩ akĩonire ũthamaki. No tondũ ũkũnjũrĩtie kana maũndũ macio no mamũrehere thĩna, nĩ ndauga maithori marĩa atumia acio marĩrire rĩ, nĩ gwĩtwo mĩngĩkĩ, kũnyitwo atumia akũrũ atĩ tondũ nĩ maraina nyĩmbo. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kwĩna andũ gũkũ mainaga nyĩmbo cia ma hip hop na kĩ, aregete kũmanyita nĩkĩ? No kĩũria. Ithuĩ matirĩ gũkũ Kenya makĩina nyĩmbo cia ma hip hop na kĩ. Gũkũ Kenya kwĩna nginya irabu cia ma strippers arĩa maikũrũkaga na cuma. Aregire gũthiĩ kuo amanyite nĩkĩ? Aya mainaga nyĩmbo cia ũndũire wao na gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe rũtarĩ ũndũire waruo. Akamanyita akameta mũngĩkĩ, anake akanyita akameta mũngĩkĩ. Maithori macio marĩrirwo ona anake heho ĩyo maiguire rĩ, Gachagua nĩ akũrĩhĩra. Ona andũ mamũhake maguta na njĩra ĩhana atĩa, gĩboko kĩa Ngai. Ona mwamũkĩra igoti, gĩboko kĩa Ngai no kĩrĩmũkinyĩra. Ĩĩ. Pastor Mai, nĩ ndĩrenda kũrigwo kana nĩ ndĩreyũria kĩũria. Ũrenda kũnjĩra tondũ nĩ tũraiguire bado akĩ-accuswo kũrĩa me parliament akerwo ndatĩĩte atumia. Ũrenda kuga atumia nĩ powerful yani no matũme mũndũ kĩũndũ kĩmuonekere nĩ mĩario ĩrĩa maragia. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ nĩ thiĩte kũrĩ ndũrĩrĩ na rũrĩrĩ rwa Baruhia kana ndũrĩrĩ o ingĩ rĩ, rĩu tiga mũtumia ũrĩa ũgũciarĩte. Nona mutumia waku rũrĩrĩ-inĩ rwa Baruhia mutumia waku angĩringaringa ũguo ndĩraringaringa ciero rĩ, rĩu nĩ igongona rĩrutagwo nĩ athuri. Rĩu ti mutumia ũrĩa ũgũciarĩte, mutumia wakwa ũmũthĩ ũkorwo nĩ mũbaruhia aringaringe ciero ciake ũguo, kĩngĩmũgĩra korwo no kũrutĩrwo igongona nĩ athuri. Ũcio nĩ mutumia. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ĩtai atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Mutumia nĩ aiguagwo na ihenya mũno nĩ Ngai, tondũ nake atua kũrikĩra nĩ arikĩraga mũno. Ũguo rĩ, ona ingĩthiĩ na njĩra ũguo ngore mutumia wa rika rĩa mami ndĩmwagĩre gĩtĩo, ciugo iria kwaria nĩ igũtũra cina thĩna mũtũrĩre-inĩ wakwa, tondũ nĩ kĩwango kĩa kĩ, nĩ kĩwango kĩa mutumia kĩa, yani kĩa mutumia rika rĩa mami ũrĩa ũnjiarĩte. So atumia aya kũnyitwo kũu manyitirwo rĩ, na manyitithio nĩ mwana wao rĩ, ciugo iria atumia acio maririe, niĩ ndĩrenda kwarĩria Gachagua na ndĩmwarĩrie na njĩra ya gĩtĩo, ndĩmwĩre korwo no ahote kũherera rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na aherere atumia, there is no way ndingĩnyitithia mami angĩkorwo nĩ ndĩĩte atumia, ndingĩnyitithia mũtumia rika rĩa mami angĩkorwo nĩ ndĩĩte atumia. Ambe aherere atumia angĩkorwo nĩ ekwenda maũndũ make maikare wega, acoke aherere rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ gwĩta anake mũngĩkĩ, tondũ wa rĩrĩ ndagĩte mwana wa mũirĩtu, ndiũĩ ciana ciake, na ndagĩte mwana wa kahĩĩ. We mũthenya ũmwe wa mĩthenya, na nĩ ngũkwĩra kaũndũ kamwe, ciana ciake nĩ rauga nĩ iraharacwo, ikwaga kũharacwo nĩkĩ na we nĩ aharacire ciana ciene. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ekwenda maũndũ make maikare wega, nĩoke gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na atige kwarĩria social media, oke gũkũ Gĩkũyũ-inĩ athondeke kĩama gĩa atumia, amakore, amarĩrie, amaherere nĩ ũndũ wa arĩa anyitithirie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa anake gũthiaga akĩmetaga mũngĩkĩ. Aririkane wega, na niĩ ndeto ici nĩ ngũciaria. Hĩndĩ ĩrĩa Mĩcũkĩ okĩrire nĩ oragithirie anake aingĩ mũno, na agĩcoka we Mĩcũkĩ agĩthondeka watho, tũrĩagwo nĩ Gĩkũyũ gitũ, agĩthondeka watho akiuga nyũmba ciothe cia kwanĩrĩra nginya makanitha inegene rĩtigakĩre mita 30. Hĩndĩ ĩrĩa ekire ũguo rĩ, nake ndaikarire, tondũ Ngai ti wa gũthakwo nake. Ciana icio nake aikithirie thakame, aciari nĩ marĩraga, onake no akuire, tondũ Ngai ndathakagwo nake. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, angĩkorwo nĩ makwenda wega, wahĩtia tiga gũthiĩ kũhoera mũhera social media, kora rũrĩrĩ rũu wahĩtĩirie ũrũhoe mũhera. Ũguo nĩguo batiĩ gwĩka. Acoke nĩ atige gũka gũkũ social media akiugaga atĩ niĩ nĩ ndahoya Uhuru Muigai wa Kenyatta mũhera andekere. Nĩ athiĩ amakore, na niĩ ngũmũ advice wega ta ndungata ya Ngai, acarie athuri, acoke acarie mũrata wa Uhuru, athuri na mũrata wa Uhuru marĩrie Uhuru na marĩrie nyina, mathiĩ maikare thĩ marekere Gachagua, maũndũ make nĩ magũthiĩ wega. No ona mwamuoya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tondũ nĩ akũhagũrwo thirikari-inĩ, mũthiĩ mwende gũkamũtua president, nĩ agakorwo na thĩna mũno thirikari-inĩ yake, tondũ ironda ici nĩ cikũmũgia. Tũraria kĩrĩa kĩrarĩa Gachagua, na niĩ nyendaga kũmwĩra ma, tondũ nĩ njũĩ atongoria na ahunjia matingĩmwĩra ma. Etĩkĩre gũcoka rũrĩrĩ-inĩ rwao, nĩ ahĩtĩirie Gĩkũyũ, amahoe mũhera, tondũ kũraria atumia acio thero na kũmanyitithia rĩ, ĩyo ndĩarĩ mbica njega. Kũnyitithia anake taguo, atĩ tondũ nĩ maraina nyĩmbo cia kĩ, gũkũ nĩ kũrĩ freedom of worship, kwĩna kĩgongona haha Nairobi kĩa Freemason, andũ acio mathomaga kũu arega kũmanyitithia nĩkĩ? Kwĩna kĩngĩ haha Thĩka, igongona cia Freemason cihũrĩte gũkũ, ndarĩ anyitithia andũ acio. Ũguo gũka kũnyitithia rũrĩrĩ rwao rĩ, yarĩ ngirinde ya ũtongoria na nĩ ĩkoretwo na Gachagua. Ũndũ ũcio ũngĩ kĩrĩa kĩramũrĩa nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhũra gĩthũri na mwĩtĩo. Kwĩhũra gĩthũri na mwĩtĩo, nĩ aneo thirikari, ndaiganĩire, nĩ aruma Uhuru kĩwanja-inĩ na aria ndeto njũru mũno, no Ruto ndaririe. Nĩwona kwĩhũra gĩthũri kũu, ta rĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ kũratuĩkaga atĩrĩ gũkũ social media atĩ nĩ kũronekana ta icoka cia Ndĩndĩ Nyoro igũkĩra cia Gachagua. Ndĩndĩ Nyoro nĩ wamenya nĩ akiririo nĩ Gachagua, nĩ ahoririo nĩ Gachagua. In fact mĩcemanio ĩrĩa Gachagua ekire, athiaga akĩingagĩrĩra kĩ, na akaugaga atĩ nĩ arona anake, etaga Ndĩndĩ Nyoro mwanake. Kĩburi kĩu gĩa ũtongoria gĩa kũhũra andũ anyu na kũmarangĩrĩria nĩgetha we ũthamake. Nĩ ndaugire gĩtĩ gĩkĩ onake no akĩoe. Ona gĩkĩ gĩa president kũrĩ ũndũ angĩkĩaga tondũ Ngai nĩ mũgarũrania. Na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe Ngai arenda. Nĩ arenda kwamba kũhambwo Gachagua ambe amenye nĩ kũrĩ Ngai ũthamakaga. Na ambe amenye nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwamũigĩte hau na kura ciaruo. Ũguo enyihie. Kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmũrĩa nĩ ũndũ nĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo kĩburi. Aingĩra thirikari-inĩ arathiaga akiugaga thirikari-inĩ yake na Ruto. No nĩ tũronaga Ruto akĩmũcokora hadharani akamwĩra thirikari-inĩ yakwa. Araugaga thirikari nĩ shares. Na akaugaga nĩ kũrĩ ũndũ Ruto aragia, we akaruta shares mũhuko akarora ũrĩa marĩkanĩire na Ruto. Akera Ruto amba ahorere. Aregire kũmwĩra ahorere nĩkĩ ndakamũ impeach. Ithe ndangĩrakĩmwĩrire we mũthee horera tiga gũtwara debate ĩyo. Nĩ agĩe na kĩndũ gĩtagwo kwĩnyihia, ũthamaki nĩ wa kwĩnyihia. No point ĩrĩa nene haha ahoe Kenya mũhera. Mostly kuma gũkũ Mount Kenya. Na acoke ahoe mũthamaki ũrĩa wĩkuo mũhera, mũndũ ndarumaga kĩrĩa akenda gũtuĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ ndingĩthiĩ nume bishofu na niĩ no gũkũra ndĩrakũra kĩroho ona niĩ mũthenya ũmwe nĩngenda gũtuĩka bishofu. Ingĩkaruma bishofu ona niĩ nĩngarumwo. Ũguo onake ũguo arumanire nĩkĩo ũrona ti ndũrĩrĩ iramũruma ararumwo no Waicũng'wa Gĩkũyũ take nĩgetha aigue ruo rũrĩa Uhuru aiguire. Tũrĩ o hau ha rũrĩrĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ? Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ rũrĩagwo nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩyendi na ũiru na ũkoroku. Ta rĩu nĩngũkwĩra kĩndũ kĩmwe, Big G augaga nĩ mwana wa Mau Mau. Niĩ ndĩ Pastor Moi Mau Mau ĩrĩa njũĩ, tiyo Riggy G augaga nĩ mwana wayo. Nĩũĩ nĩkĩ? Niĩ njũĩ Mau Mau rĩ, nĩ matiarũaga, Mau Mau matingĩahũrire mũrũ wa ithe wao. Maingĩra mũtitũ maingĩrire mena wendo, mboco yagwa rĩ, nĩ menyũranaga, ũguo nĩ kuga nĩ magayanaga kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo. Ũyũ wa kwenda kwĩhũnĩrĩria na ũyũ wa kwenda kunanga arĩa angĩ nĩgetha athane, ũcio ti Mau Mau. Na rekei ndĩkĩmũtarĩrie difference mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana cia Mau Mau cirĩ o kuo nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na ciana cia Mau Mau nĩ iceaga kĩrĩa ciĩnakĩo na andũ arĩa angĩ. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ngati. Nginya hĩndĩ ya wĩyathi kwarĩ na mbara ya ngati na Mau Mau. Ngati nĩo matũire mendagia Mau Mau kũrĩ athũngũ. Ũngĩkona mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrenda kwendia rũrĩrĩ rwao, ũcio ti Mau Mau nĩ ngati. Na ngati nĩcio cihũrĩte thirikari-inĩ na andũ maticikũranaga. Maugaga atĩ nĩ mwana wa kĩ? Wa Mau Mau. Mwana wa Mau Mau nĩ acayagĩra ciana iria ingĩ. Tondũ maingĩrire mũtitũ ti marũĩrĩre mĩgũnda yao, marũagĩrĩra tĩri wa bũrũri wa Kenya. Ũguo matiarĩ na wĩyendi. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrona arĩa me thirikari-inĩ makĩenda kwĩhũnĩrĩria. Ta rĩu tiga debate ĩno ĩrokire ya kũhagũra Gachagua rĩ, Gachagua atangĩkĩaria. Gachagua ndangĩaria. Ciana githĩ itiagũithio Gĩthũrai? Kaĩ Gĩthũrai arĩ kũ ti kĩrĩma? Gĩthũrai ti Mount Kenya? Ĩkorwo ciana cioragĩtwo kwa Raila nĩ kũngĩahutĩkaga. Korwo nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ gwekĩtwo massacre ĩyo yekirwo rĩ, gũtingĩrahutĩkaga tondũ ndũrĩrĩ icio nĩ inyitanaga ikarũĩrĩra rũrĩrĩ rwao. No ciana na anake moragĩrwo harĩa Gĩthũrai metirwo kirimino. Na nĩ tũĩ o wega nĩ ngwenda gũtarĩria andũ aya. Gen Z hĩndĩ ĩrĩa yaingĩrire mbunge nĩ yakorire mĩhianano. Na thirikari ĩno nĩ ĩrangĩraga mĩhianano ĩrĩa ĩkuo. Makora mĩhianano nĩ mahutirie na moko. Na kũrĩa ũthamaki-inĩ wa caitani, kĩrĩa waheo ũthamaki-inĩ ũcio gĩtibatiĩ kũhutio nĩ mũndũ. Ona gĩtibatiĩ kuonwo nĩ andũ. No rĩu rĩ, Gen Z nĩ mathire, nĩ maikarire itĩ cia speaker. Nĩ matiaikarire itĩ cia speaker. Kwĩ mũ Gen Z waikarire gĩtĩ gĩa speaker wĩ muoyo. Nĩ moragirwo nĩkĩ? Ũngĩrora gĩtĩ gĩa speaker gũkũ kĩna nyoka. Gũkũ ũguo kĩna nyoka na haha kĩna ritho rĩa ndurathi. Ũguo maikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki wa caitani. No nginya roho ũcio ũngĩaribĩnjire. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wona mũmbunge aikarĩire gĩtĩ gĩa speaker. Gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩtio gũikarĩra gĩtĩ gĩa speaker tiga speaker we mwenyewe. Na ndamwĩra ũthamaki wa caitani nĩ ũrĩ mĩhaka, o ta ũrĩa kwa Ngai kũrĩ mĩhaka. The moment ciana icio ciaikarĩire gĩtĩ kĩu, ciacaragio ũmwe kwa ũmwe ikĩũragagwo. Ningĩ arĩa manyitire nyamũ ĩrĩa ĩtagwo mace, Gũtuĩkaga rĩa mũico onekire kĩingĩra Gĩthũrai. Na nĩkĩo Gĩthũrai kwaraire gũgĩka atĩa? Nĩkĩo kwaraire kwĩna ũndũ ũrĩa wareire Gĩthũrai. Tondũ nĩ magĩthire mahutia indo iria itagĩrĩire kũhutio nĩ cia thirikari. Moragaga ciana ciene na mathirĩ. Maũndũ macio mekire ona nginya Ruto thakame ĩyo ya ciana icio nĩ ĩkwanjia kũmũhanda. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, Ruto ahagũra Gachagua onake eterere cindano yake ĩ riko. Ũguo matigũthiĩ wega na ũthamaki wao ti mũrathime kuma o kĩambĩrĩria rĩrĩa maingĩrire gĩtĩ-inĩ. Ũguo kĩrĩa kĩrarĩa Gĩkũyũ nĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo ũiru. Mũndũ ndangĩenda kuona mũrũ wa ithe akĩambatĩra agĩthamaka tondũ we oĩ nĩwe ũgũkorwo eha eharĩa. No nĩ agĩrĩire kũmenya ndangĩikarĩra itĩ ciothe, no aikarĩre gĩtĩ kĩmwe. Nĩ agĩrĩire kũreka arĩa angĩ mathamake. Ndĩndĩ Nyoro rĩ, onokorwo niĩ ndikĩrĩ wa Mũrang'a rĩ, nĩ tũiguaga nĩ arutĩte wĩra. Ona niĩ nĩ ndĩraiguire mũthenya ũmwe nĩ ngũcera cukuru cia Ndĩndĩ Nyoro. Nyone ũguo njiguaga atĩ gũkoragwo na kambura na kila kĩndũ. Tondũ na gũkũ Nyandarua ũngĩthiĩ no ugire mbu. Rĩu Nyandarua nĩkuo gwitũ. Ĩĩ na kũndũ kũingĩ. Ũguo angĩkorwo mũndũ nĩ arutĩte wĩra rĩ, nĩ eragwo nĩ arutĩte wĩra. No atongoria arĩa mekuo Gĩkũyũ-inĩ mangĩteithia mũingĩ nĩ matige gũthimwo nĩ itonga iria ngoroku cia kwenda kũmathima nĩgetha matigeke atĩa, matigathamake. Ũguo rĩ, mũndũ agĩũkĩra ete mwana wa Mau Mau, reke tuone ena tha na rũrĩrĩ rwao. Angĩaga tha na rũrĩrĩ rwao, ndakanoke gũtũhenia nĩ mwana wa Mau Mau. Mwana wa Mau Mau nĩ mwana ũcayagĩra mwana ũcio ũngĩ. Kĩrĩa enakĩo nĩ agayanaga na arĩa matarĩ. Ũcio nĩwe mwana wa Mau Mau. No nĩ kũrĩ ciana cia ngati, icio rĩ cihana maithe maya matũire mendagia Mau Mau, makamoraga, makamaitithia thakame, makamatunya indo ciao, makarĩaga. Mathiaga kwa Mau Mau mĩciĩ, makoya indo ciao kĩa hinya, makarĩa. Nĩ tũĩ o wega. Na haha mũgũnda wa Uhuru Kenyatta nĩ wabamĩrwo. Na hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda ũcio wabamĩirwo, njama ĩyo ndĩaumĩte kũnene. Rigiji arĩ behind njama ĩyo. Mena mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa na Moses Kuria. Na nĩ ngwenda kũmera haha, ũndũ ũcio mekire wa gũthiĩ gũtũma anake makaiye mbũri ciene. Onao mena mbũri na indo cingĩiywo. Hau maririkane wega mũno. Na andũ magĩthiĩ makĩrĩa mbũri icio, onao mena mbũri na mena indo cingĩiywo. Na onao mũthenya ũmwe wa mĩthenya, andũ aya mahũthĩrire mathiĩ makaiye kwa Uhuru rĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya ona mĩciĩ yao nĩ ĩkaingĩrwo na maikare makĩmenyaga ũguo. Ndaigua uga ũthamaki ũyũ warĩ nĩ ta mũrume. Nĩ ha kwahĩtanĩire na mũndũ ũyũ agĩtũraga kanitha. Mũthamaki ũyũ rĩ, mũthamaki ũyũ ndarĩ mũcagũre nĩ Ngai. Reke ngũtarĩrie ũrĩa kũrĩ. Ndarĩ mũcagũre nĩ Ngai. Mũthamaki ũyũ ndarĩ mũcagũre nĩ Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ twamũcagũrire na kwenda. Na mũthamaki ũyũ ũthamaki wake ũhana ũrĩa wa Saũlũ. Saũlũ rĩ, nĩgetha oke cagũrwo nĩ Ngai, andũ nĩ Ngai maregire. Matongoragio nĩ Samueli na bũrũri nĩ wathiaga wega. No hĩndĩ ĩrĩa andũ maregire gũtongoragio nĩ Samueli, tondũ Samueli athurĩtwo nĩ Ngai, aragĩrio nĩ Ngai ũrĩa gũtongoria andũ. Kũngĩagĩire na ng'aragu, Samueli arutaga magongona gũkaura. Kũngĩagĩire na kwaga mbura kana kũgĩe na ng'aragu, Samueli aruta magongona, Ngai nĩ aheanaga kĩmera na akaheana mbura. Ningĩ mangĩakorirwo nĩ thũ ciao, mũthĩnjĩri Ngai ũcio arute igongona, Ngai nĩ amahotanagĩra kũrĩ thũ ciao. Makiuga matikwenda gũtongoragio nĩ Samueli. Marenda makĩrirĩria ũhoro wa ndũrĩrĩ iria ingĩ na nĩ makanĩtio. Makiuga marenda mũthamaki marona na maitho ũrĩa matwaraga mbara-inĩ ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Ngai erire Samueli, thiĩ ũmathurĩre mũthamaki ũcio marenda, tondũ niĩ ndĩ Ngai nĩ niĩ marega. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya 2022 Ngai ndacagũrĩte Ruto atuĩke mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Ĩyo nĩyo ma. No rĩrĩa Ngai onire nĩ twarega ũrĩa Ngai arenda rĩ, nĩ atũcagũrĩire Ruto. Purpose ya Ruto thĩinĩ wa thirikari ya Kenya nĩ gũtũhinyĩrĩria nĩgetha tũcokerere Ngai. Ĩyo nĩyo purpose yake. In fact gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ruto aigĩirwo hau nĩ Ngai. Aigĩirwo hau mĩtũrĩre itũ ĩkorwo ĩ miserable, yani tũkorwo na ihinda iritũ mũno tũririkane nĩ kũrĩ Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa Ruto aigwo aigwo hau. Tondũ ithuĩ nĩtwaregire gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ruto agera makanitha oka akĩhakanaga, akora wĩna project ya gwaka kanitha agũteithĩrĩria, okaga na mbahaca kanitha-inĩ akĩgũraga ahunjia na akĩgũraga athĩnjĩri Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ athĩnjĩri Ngai matingĩaria, makĩgũrirwo. Athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makiugaga Ngai arauga nĩ Ruto. No nĩ ndirikanaga wega niĩ ngĩaria ndũmĩrĩri ĩno ndamĩarĩtie 2021 ngĩra andũ Ruto na Raila hatirĩ mũndũ Ngai acagũrĩte gatagatĩ ga acio erĩ. Na ngĩmera ona mathura Ruto rĩ, nĩ gũgakorwo na kĩrĩro na thĩna mũingĩ mũno ũrĩa wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo thirikari ĩno rĩ, ndĩarĩ ndathime. Ũyũ nĩ ũthamaki mũrege nĩ Ngai. Na kĩrĩa ngwenda Agĩkũyũ mamenye, Ngai ndaregete Ruto e wika, aregete Ruto na Rigathĩ na nginya thirikari yake yothe. Na nĩkĩo mũkuona nginya 2027 andũ nĩ magokĩra mamarute na mathiĩ. Tũrĩ hau ha nĩkĩ kĩrarĩa Gachagua? Ĩ hihi kwaga kũneo mũthĩgi ũyũ warĩ na Uhuru wa Kenyatta no ũkorwo nĩguo ũratũma? Rĩu reke njũrie kĩndũ kĩmwe. Mũthĩgi ũneagwo mũtongoria wa gũtongoria rũrĩrĩ, no ti wa kũhũra. Angĩkorwo we mwenyewe nĩ arahũra atumia na akahũra anake rĩ, anengerwo mũthĩgi agwĩka atĩa? Kũnina. Tũgũthira ithuothe. Mũthĩgi akĩrĩ wa gũtongoria. Ũguo rĩ, kĩndũ kĩa mbere ti mũrathimĩre mũthĩgi Rigathĩ, ona ti mũrathimĩre ũtongoria. Arĩa makamũnengera mũthĩgi nĩ makamũtindĩkĩrĩria kĩndũ gĩtarĩ thĩinĩ wake. Na nĩkĩo ũrona mũthamaki Uhuru harĩa arĩ, onokorwo andũ nĩ mamwĩtire mũrebi rĩ, thĩinĩ wake nĩ aragĩrio nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩno ona aini marokĩte merage Uhuru atĩ tondũ rĩu Gachagua nĩ athurirwo etĩkĩre kuohera Gachagua rĩ, na amũnengere mũthĩgi rĩ, we nĩ ũrona ta amũneire? Ndamũneire tondũ mũthamaki ũcio ti mũkĩgu. Ndamũneire. Na Gachagua ndarabatara. In fact Gachagua ndagĩrĩire ona hanini kũneo mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tondũ gũtirĩ kũndũ kũnene egũtwara rũrĩrĩ. Na rĩu nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe Ngai agwĩka. Twaragĩria andũ aya makaigua na ndũmĩrĩri cia Ngai. Ithuĩ mũtiathurire Ruto, ithuĩ mũtirona maũndũ marĩa mwĩkĩirwo. Mũkaigua ndũmĩrĩri cia nabii mũthure Gachagua, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkamenya Gachagua nũ. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ akaruta ndwara ciake, nĩ akaruta turukara yake. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkamũmenya. Tondũ ona thaa ici tũngĩmwarĩria mũtingĩigua. Ĩĩ, twaragia ndũmĩrĩri andũ magatũruma. Nĩ mwathurire Ruto rĩu nĩ mũrakĩona, nĩ mũrarĩra matunda. Rĩu kĩrutei Ruto mũingĩrie Gachagua ĩ, muone ũrĩa maũndũ magwĩka. Slogan no ĩmwe, uba ndereba, uba makanga. Ĩĩ. Kanitha nĩ hayatereire ikinya. Kanitha rĩ, kanitha niĩ njĩtĩkĩtie nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na kĩgongona kĩa Ngai rĩ, kĩruragwo spirit na kĩroho yani. Kĩruragwo na kĩroho. Kwĩ mũndũ ũtakwenda ihaki tiga mũgambo wa Jehova ũrĩa abatiĩ gũthikĩrĩria. Kanitha naguo rĩ, watereire ikinya, kĩndũ kĩa mbere, niĩ njũĩ andũ mahunjagia nĩ mwĩto wa Ngai. Andũ nĩ gwĩtwo metagwo nĩ Ngai, magatuo ahunjia. O ithuĩ enyewe rĩ, tũgĩkĩraga slogan atĩ andũ no mathiĩ mathomagĩre kĩ? Kũhunjia. Angĩkorwo we ndũrĩ na no ũndũ ũcio ũciarĩirwo thĩinĩ waku atĩ nĩ wathiĩ gũthomera rĩ, ũndũ ũcio waingĩra thĩinĩ waku nĩkĩ gĩkangiria woi haki? Ndũĩ ũndũ ũcio ndwarĩ thĩinĩ waku? Nĩ gũthiĩ wathire gũthomera? Tondũ mũndũ mwĩte nĩ Ngai aterebagwo nĩ Ngai na ageraga njĩra cia Ngai. Ũguo bĩri ĩmwe ya kanitha nĩ harĩa ona ithuĩ twahinyĩrĩirie arĩa metĩtwo nĩ Ngai tũkĩanjia gũtũgagĩria arĩa mathiĩte Bible school na kũrĩa kũngĩ, ũcio ti mwĩto wa Ngai. Tondũ akina Samueli haha rĩ, tũrona andũ metĩtwo nĩ Ngai matũraga gwa akina Eli. Jesu Kristo wa Nazarethi taguo. Hatirĩ handũ mathire theology. Na reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ona ũngĩthoma atĩa, ndũngĩthiĩ gũthoma kũringa ciama, no ũthire gũthoma gũbĩki. Na ũguo nĩguo kũhana gospel, ũguo nĩguo ĩhana. Mathiĩ kũrĩa, mathiaga gũthoma gũbĩki ciama. No mũndũ wĩna mwĩto wa Ngai rĩ, nĩ arĩ guoya wa Ngai. Kanitha ĩgĩbĩrĩra hau rĩa mbere, gũgĩcoka gũgĩkorwo na mĩtugo mĩregenyũku, na nĩ ngũmĩaria haha niĩ. Ũtanoka kũgĩa kanitha rĩ, ndũĩ kanitha woka na mũthũngũ. Mahinda macio gũtarĩ kanitha rĩ, ndũĩ andũ no mahoyaga Ngai, ndũĩ andũ no mainaga nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai. Tondũ mũgĩkũyũ ndaumĩte haha, mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli. Ũguo nĩoĩ ũhoro wa Ngai wake. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ okire, akorire mũgĩkũyũ nĩ ahoyaga Ngai wake, nĩetigĩrĩte Ngai, nĩarĩ kĩndũ gĩtagwo thahu, mũgiro, na nĩoĩ nĩ kũrĩ kĩrumi. Agĩthiĩ kwĩ Ngai wake rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa athiaga ahana. Na nĩarutagĩra Ngai magongona. No hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ okire, abaitire na kĩgongona gĩa athuri arĩa akorire gũkũ. Andũ matikarutaga magongona. Mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩgweta ũhoro wa igongona, ona no ũhũrwo na mahiga nĩ andũ. No nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, igongona na kĩgongona nĩ citũmaga andũ maume ũkombo-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio merĩ magire rĩ, nĩ kwaingĩrire mĩtugo kanitha-inĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gũkontrol kanitha nĩ ũndũ mũritũ, tondũ andũ arĩa mekuo nĩ irema thahu, andũ matoĩ rũkĩha kana rũkĩhacĩka, gũtirĩ ũndũ matangĩka. No niĩ njũĩ mũndũ wothe warutagĩrwo igongona, mũndũ ũcio ndathiaga na kũu gwĩka mĩtugo ĩrĩa tũrona kanitha magĩka, tondũ igongona rĩrĩa nĩ rĩgũkũrĩa. Ũguo nĩguo kũrĩ. Wĩyendi thĩinĩ wa kanitha, makĩoya mahaki, magĩcoka magĩteneria mwĩto wa Ngai, makiuga no mathomere. Rĩu makĩrĩkia gũthomera, solution ya bũrũri matingĩmĩona. Na solution ya bũrũri ndĩrĩ na acio mathomeire, ĩna mũndũ wĩna mwĩto wa Ngai. Ũcio nĩwe wĩna solution ya bũrũri. Na nĩwe ũngĩrũgama mũthenya wa ũmũthĩ ahoe Ngai etĩkĩre kũigua ihoya, no ti ũrĩa ũthomeire. Ndũngĩthiĩ gũthomera kwaria na Ngai, no nginya ũkorwo na mwĩto ũcio we mwenyewe na ũmenye gũcaria Ngai. Thukuru ya Ngai nĩ magerio, maũndũ maritũ. Ngai wa matu-inĩ nĩwe wĩthomithagĩria arĩa marĩ ake, akamageria na mathĩna na maũndũ maritũ, akamatua thahabu njega, atĩ mũndũ ũcio arũgame ta Ngai nĩ aiguaga. Gĩkũyũ kĩngĩka atĩa nĩguo gĩcokane, tondũ kĩhanaga ta kĩagayũkanire nĩ ũndũ wa ũteti? Nĩ kĩagayũkanirio nĩ mbia na wĩyendi. Nĩwaigua hĩndĩ ĩno kũroka gwĩka atĩ, kũroka athũngũ moka rĩ, nĩ kũrĩ agĩkũyũ acio metagwo ngati, acio nĩ mathire mwena wa athũngũ. Na reke ngwĩre kĩrĩa gĩatũmaga mendanie, ti kĩndũ kĩnene, o ũtuo njaguti ya mũthũngũ, wandĩkwo mbici, ũkorwo we nĩwe ũrĩrugaga kũrĩa kwa mũthũngũ, ndũĩ nĩ ũrakĩheo kamũcara. Arabu gũkũ gĩkũyũ-inĩ gũtiarĩ gacukari. Nĩ kũrĩ andũ mendirie brother ciao na masista mao marathwo nĩ athũngũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo cukari, tamu tamu, gacukari. Njiguaga mũthuri ũrĩa wakundire cukari augire o mbu, ndaraigua kĩndũ gĩcama ũguo gĩtũme wendie mũrũ kana mwarĩ wa ithe wanyu. Mũthenya wa ũmũthĩ ti kĩndũ kĩnene, ona mbunge aya maraheo mahagũre gacagũ ti kĩndũ kĩnene. Na ona ingĩ nĩ kwĩrĩrwo marerĩrwo atĩ nĩ mwamũhagũra nĩ tũkũmũhe kĩna na kĩna, na ingĩ ona magatũmagĩrwo mbeca kũhũthĩra M-Pesa. Rĩu rĩ, kĩu nĩkĩo gĩatũmire gĩkũyũ kĩgayũkane, tondũ nĩguo ka mũthũngũ amwe nĩ mona ta magũteithĩka, no arĩa matonyire mũtitũ matonya na heho mathiĩ makarũĩrĩre mĩgũnda yothe nginya mĩgũnda ya ngati ĩcoke moko-inĩ ma rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ. Angĩkorwo gĩkũyũ nĩ gĩkwenda kũhona, nĩ kĩambĩrĩrie kwaria na mũgambo ũmwe. Andũ aya nĩ matige kwĩyenda na mathikĩrĩrie ndungata iria ciĩkuo cia Ngai. Angĩkorwo we ndũrathimĩirwo thamaki, tiga gũtinda ũkĩginyana naguo, tondũ nĩ ũgũkũnogia ciande, na ona waingĩra thĩinĩ wa ũthamaki ũcio rĩ, gũtirĩ wega ũkonera andũ anyu kana bũrũri wothe, tiga o mathĩna. Ũguo gĩkũyũ kĩanjie kwaria na mũgambo ũmwe na gĩcokerere Ngai ũrĩa wa ma, tondũ gĩkũyũ nĩ gĩtukanĩtio mũno. Kũrĩ magongona ma gũthiĩ kwago na aganga na aragũri, kũu nĩkuo gĩkũyũ kĩihũire. Mũgĩkũyũ arotaga o harĩa angĩteithĩkĩra, kana nĩ kwa ngoma ndendaga kũmenya. Cokererai Ngai ũrĩa wa ma, nake Ngai wa matu-inĩ nĩarĩmũrũagĩrĩra kũrĩ ndũrĩrĩ. Tondũ ona maithe maitũ maraingatire mũngeretha, matirarĩ na mũcinga, ona matunyaga ngeretha mũcinga, kĩrĩa marĩ nakĩo no banga, no Ngai wa matu-inĩ nĩamarũĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ mũrahũrwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ nginya tũrũrĩrĩ tũnini, nĩ tondũ nĩ mweherire thĩinĩ wa Ngai wanyu. Mũrauga kĩrĩma gĩtikahutio, na kĩrĩma nĩ kĩinainĩtio. Angĩkorwo DP wanyu nĩwe ũrahagũrwo, kĩrĩma nĩ kĩinainie na kĩrĩma nĩ kĩhutie. Tondũ andũ meciragia kĩrĩma nĩ Mount Kenya. Kĩrĩma nĩ andũ arĩa matũraga. Kĩrĩma nĩ mũgĩkũyũ, reke tuge harĩa hothe arĩ. Angĩkorwo nĩ ahutĩtio economically, tondũ mũgĩkũyũ we nĩoĩ kwĩyethera, biacara ciake ikahutio na mĩgũnda yake ĩkahutio, kĩrĩa gĩothe arĩmaga rĩ, kĩrĩma nĩ kĩhutie. Nĩ andũ metereire atĩ mone Mount Kenya ũgĩikio bomu. Kĩrĩma ti Mount Kenya, kĩrĩma nĩ mũgĩkũyũ harĩa hothe arũma. Na niĩ njũĩ hakwa nĩ mũhutie. Woka ũrĩmi na maũndũ make ma biacara, kũu guothe nĩ mũhutie. Hihi nũ wĩna hinya wa kũnyitithania rũrĩrĩ? Nũ mũitĩrĩrie maguta kũnyitithania rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ? Mwena wa ũteti? Mwena wa ũteti nĩ kũritũ brother, tondũ wa rĩrĩ, ũrĩa ũngĩciria no anyitithanie gĩkũyũ rĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ kĩndũ gĩtagwo personal interest. No acokanĩrĩrie andũ, na acokanĩrĩrie andũ akenda gũtua mũnene wa kĩ mũtongoria rĩ, arĩkia gũcokanĩrĩria andũ mũtongoria ndacokanagĩrĩria andũ nĩgetha agunĩke. He kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kĩhonia gĩa gũcokanĩrĩria Mount Kenya gĩkwamba kuma kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no ti ateti. Athĩnjĩri Ngai arĩa makũrũgama na roho Nĩ magũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rũrũ onao maga kũhang'ĩra nda ciao mathikĩrie mũgambo wa Ngai nĩ makũhũthĩka gũcokanĩrĩria Gĩkũyũ. Tondũ ateti aingĩ rĩ, ateti aingĩ me kwĩ ndungata cia Ngai thaa ici nĩ marenda kũmenya gũgũthiĩ atĩa. Ũguo ndungata cia Ngai ciarũgama wega nĩ ikũhota kũmacokanĩrĩria. Na cimere ma tondũ itimeraga ma. Angĩkorwo mũndũ ti mũrathimĩre ũthamaki, nĩerwo we ndũrathimĩirwo ũthamaki, nyita mũrũ wa ithe wanyu guoko, ũyũ nĩwe mũrathimĩre ũthamaki. Ĩ hihi ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ruothe nĩ rũbatiĩ kũherera Uhuru wa Kenyatta nĩ marĩa mothe rwekire? Rĩu rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ arerwo atĩrĩrĩ nĩ Bibilia, ũngĩhĩtĩria mũrũ wa ithe wanyu rĩ, na ũkorwo nĩ ũgũthiaga kũruta igongona rĩ, amba wige igongona rĩu hau, mwambe mũthiĩ mwĩiguithanie nake. Ũguo rũrĩrĩ rũrũ rĩ, korwo no rũhote kwĩiguithania na Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ ũrĩa mamũrumire makĩmwĩtaga mũrebi, nĩ anyuaga ndirakĩrega. No ona he mũndũ ndĩronire augĩte atĩrĩrĩ, atĩ mũrebi ũcio rĩ, nĩ ahotire kuona Ruto ti mwega, atĩ no akenya mirioni 45 mationire na marĩ tombo. Rĩu rĩ, nĩ wega meiguithanie nake, tondũ itugĩ iria itigĩtwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ, githĩ ti akina Uhuru Kenyatta na arĩa angĩ, rekei gũtige gũkorwo na ũthũ. Kati ya akina Uhuru Kenyatta, Rigathĩ Gachagua, Amaina Njenga, nĩ mokĩre manyitane. Nao andũ rĩ, no wega onao makĩhere, tondũ ũngĩkĩruta igongona mũthenya wa ũmũthĩ na maandĩko nĩ maugĩte angĩkorwo nĩ wahĩtania na mũrũ wa nyũkwa, wambe wige igongona thĩ mũkeiguithania. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ahunjia arĩa matongoretie kũruma Uhuru, aini arĩa matongoretie kũruma Uhuru rĩ, kaĩ marakĩenda mone wega ũrĩkũ? Na matingĩagĩrĩrwo nĩ mahinda. Na nĩkĩo ũrona nginya aini arĩa marumire Uhuru mũthenya wa ũmũthĩ harĩa marĩ, onao nĩ marathĩnĩka andũ arĩa angĩ magĩthĩnĩka. Ĩni. Ona mawĩra marĩa marĩirwo makĩmagire. Wahutia hau haini kwĩragwo nĩ kũrĩ kĩoni wa rũrĩrĩ kana mũini nĩ mũndũ mũthũ. Kwĩna aini hihi mahũthĩkire kũhĩngĩca rũrĩrĩ? Mũno. Ndikũmagweta. Na nĩ mera nyonete Tondũ angĩ makĩrira. ndikũmagweta ĩ, tondũ harĩ aini metagĩrĩra magwetwo magũtware igoti-inĩ. Nĩ ndĩmoĩ. No aini nĩ kũrĩ mahũthĩkire mũno gwĩka atĩa, mambirie kũina nyĩmbo na mũini ũmenye nĩ arĩ influence nene mũno. Ta mũini ũmwe ũkoretwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ mũno, wanakorwo agĩtara Gĩkũyũ, ainaina nyĩmbo cia kũmũmĩrĩria. Na nĩ mũndũ Ngai ahũthĩraga na njĩra nene matukũ mararĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ainire nyĩmbo rĩ, andũ obvious mamũroraga makona angĩkorwo mũini ũyũ ena kũrĩa rĩ, na nĩ tũĩ nĩ aragĩrio nĩ Ngai, na anina nyĩmbo na igakinya. Andũ nĩ mendire kũbuata kũrĩa mũini ũcio arĩ, tondũ nĩ amerire ti mbarĩ ĩno yake ya Njinjika, nĩ mwena ũyũ wa Hasoro. Hasoro twakĩmũthura rĩ, agĩtũinamania. Ũguo aini acio harĩa marĩ, makĩndũ kĩa mbere mabatiĩ gũkorwo makĩhera rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na macokerere Ngai, tondũ magĩboko kĩa Ngai gĩoka kũmacaria nĩ magũtũrĩria. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, kwaga gũkorwo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩũkĩte nĩ Ngai arenda gũkũhũra rũcanio na kwanĩka mawaganu marĩa maiyũire thĩinĩ wa bũrũri. Ĩyo nĩ 100% nĩ ma. Ndamwĩra kĩndũ kĩa mbere twathurĩirwo mũthamaki nĩgetha tũhinyĩrĩrio, na tũkĩhinyagĩrĩrio mostly mũthamaki ũyũ Ngai endaga ahũre Mount Kenya. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ ona ndũrĩrĩ ici ingĩ ikĩhinyagĩrĩrio rĩ, Ngai nĩ arĩ bata na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Na tondũ nĩo matirikire Ngai na nĩo marathimĩirwo ũthamaki, Ngai nĩ endaga maigue ũritũ na mamenye Ngai nĩwe Ngai. Ũguo rĩ, maũndũ marĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ magĩkĩka rĩ, nĩ Ngai ũratũma mekĩke, nĩgetha tũririkane Ngai witũ na tũmũcokerere, tondũ nĩ twamũrĩire na tũgĩbunjanga irĩkanĩro citũ. Gũkũ nokuo tũtongoretie kuga gũtirĩ Ngai. Ona rĩu ndũmĩrĩri ĩno wahota kuona andũ magĩkiuga harĩa gũtirĩ Ngai comment-inĩ section. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ rĩ, ti mahiga ekĩrĩtwo akĩaria, arahũthĩra mĩhũmũ ya Ngai akauga gũtirĩ Ngai. Ithuĩ tũtongoretie nginya gũkana Bibilia, tukaugaga ĩno nĩ Ngai ya mũthũngũ na maũndũ maingĩ matiganĩte. Maũndũ macio rĩ, matikenetie Ngai. Nĩkĩo kĩratũma Ngai wa matu-inĩ areke tũhinyĩrĩrio, tũmenererio nginya nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Thoni iria tũgwĩkwo nĩ nyingĩ mũno. Kĩhonia kĩa rũrĩrĩ na kĩhonia kĩa Gachagua. Kĩhonia kĩa Gachagua tauga kĩndũ kĩa mbere, nĩ ambe aherere atumia othe handũ marũma. Na ti kũmaherera social media. Nĩ amakore. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ingĩherera mami rĩ, ingĩhĩtĩria mami no njokire na mbũri. Ũguo mũthuri ũyũ atarwo nĩ athuri ogĩ a Gĩkũyũ. Erwo atĩrĩrĩ, gũcoka kũrĩ atumia rĩ, no athire na mbũri na athi ahere atige mwĩtĩo na kiburi. Ũndũ ũcio ũngĩ, agĩthiĩ kũherera Uhuru bado amũkore na mbũri na nyina na athiĩ na athuri. Kĩu nĩkĩo kĩhonia gĩa Gachagua. Ithuĩ kũrĩ Mauti, ithuĩ Mauti Kenya kĩrĩma rĩ, rekei tũcokerere Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩhonia gitũ. Mũhunjia ũramenya nĩ ogomagia kĩrĩra acoke magomano-inĩ ma njĩra. Mũcirika ũĩ ndaikarĩte wega rĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai. Tũthiĩ maru-inĩ, Ngai etĩkĩre gũtũrũĩrĩra. Tondũ twaikara ũguo tũikaraga twĩ don't care, nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Ũtarĩrie kaũndũ kamwe. Kũndũ ta Gĩthumo rĩ, ndũrĩ wona akina aini sana sana magĩthiĩ Gĩthumo kana gũkũ kwa Baruria. Gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩkuo kũihũrĩte irabu iria irarĩ haini wega mũno tondũ nĩ irakorwo cihũrĩte. Ciraihũra ũ? Ciraihũra Baruhia na Jaluo, ciraihũra Gĩkũyũ. Morĩire thĩinĩ wa morĩte nyũmba-inĩ cia Ngai magathiĩ nyũmba cia ikeno. Kũu ikeno-inĩ gũtirĩ wega mũkuona. Cokererai Ngai ũrĩa ũhoyagwo nama na roho. Ũngĩthiĩ kĩrabu-inĩ gũtingiura mbura. Na nĩngwenda kũmera ũguo. No ũngĩthiĩ wĩtherie na wĩyamũre rĩ, Ngai wa matu-inĩ no aigue tha aturĩrie mbura, atũhonie, na mũmenye rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ Ngai nĩruo arahũrana nĩ arũtiganĩirie. Na haha rĩ, hetagwo Juja Farm. Tũtirĩ hanene na Juja Farm kuma haha. Kwĩna hiti iraria andũ. Ũrĩa ũraigua Gĩthumo hiti kĩrĩani. Gĩkũyũ arĩ Ngai wa matu-inĩ atũrekeirie nginya nyamũ cia gĩthaka twĩkwo thoni nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa kũmũtiganĩria. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩte. Gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ ithuĩ tũtongoretie na kuga ahunjia nĩ marenda mbeca. Makanitha-inĩ nĩ marabora andũ. Ndirakĩrega ahunjia nĩ marabora andũ makanitha-inĩ no ti othe ĩ. No ũndũ ũrĩa ngũkuĩra nĩ atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ, ũthiaga ũkahotha kĩrĩa wĩnakĩo. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tiga kĩa ahunjia kakara. Ahunjia kakara no magwĩtie nginya 100,000 mũhothi na matingĩiganĩra. No mũhunjia ona ũngĩũka ũhothe ciringi 50 wa Ngai rĩ, ndangĩkũria. Tondũ kĩrĩa ena bata nakĩo mũno nĩ gũkũhunjĩria we gwakinya matu-inĩ no ti mbeca ciaku. Ena bata na gũkũrũnga ũtuĩke mũndũ mwega ũtige gũtuĩka kĩonje kĩa mũtugo kĩa mĩtugo. Ũguo rĩ, ciringi 50 ona ũngĩũka ũhothe kanitha-inĩ wa Ngai ndũngĩũrio. No niĩ nĩ njũĩ kĩrabu gũtirĩ njohi ya 50. Gũtirĩ njohi ya 50. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aya magũthiĩ irabu-inĩ mathiaga ũkaigua mũini fulani kũmuona tu atĩ oke akũhũrĩre mũgithi hau wa waganu tondũ mahũraga mĩgithi ya waganu. Gũkũhũrĩra mũgithi wa waganu hau rĩ, ũkaigua kĩingilio nĩ cuba cigana. Kanitha-inĩ, kanitha wa Ngai ndũrĩ wakora aca harĩa mũrango-inĩ. Atĩ ũkaigua atĩ kũingĩra kũingĩra kĩrĩa kũingĩra atĩ atĩ ũkaiguaga atĩ atĩ nĩ mineral water atĩ kũingĩra kanitha-inĩ. Kana ũkaigua nĩ anointing ya ciringi 500. Kũu nĩ kwa ahunjia arĩa mekaga kakara. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩkoragwo kĩhingũrĩtwo mĩrango yothe, mũndũ wothe mũnini na mũnene oke aingĩre, ahoe Ngai na mũhunjia amũrĩithie kĩroho. Ũguo andũ aya no marĩ na kegwatio. He mũndũ ũtarĩ wathiĩ kanitha na egwatagia atĩ ahunjia nĩ maboraga andũ. Atũire kĩrabu. No ũngĩmũria atĩrĩrĩ, hĩ kanitha ciathũkire ĩ, ahunjia mathũkire ĩ, no ndarĩ athiĩ kanitha. Ona agĩkwĩra mũhunjia ahana atĩa. Mũndũ ũcio ndangĩgũthomera verse ya Bibilia. Ndangĩkũinĩra rwĩmbo rwa kĩroho. No nĩwona nyĩmbo ici cia na gũkũ ũguo. Ici cia kina ndikwenda kũmagweta. No andũ acio nyĩmbo icio nĩ maciũĩ mũno. Icio nĩcio mainaga. No verse ya Bibilia ndangĩkwĩra. Rekei tũcokerere Ngai witũ. Ona twatũrĩra irabu-inĩ, kũu gũtirĩ muoyo wa tene na tene. Muoyo wa tene na tene wĩ moko-inĩ ma Ngai. Rekei tũcokerere Ngai. Ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Bũrũri nĩ ũkũhona. Ĩĩ. Ciugo ciaku cia mũico tũgĩtigia. Ciugo ciakwa cia mũico ngwenda kũmera Kenya ĩnĩmĩtwo after kĩrĩma kĩu gĩa Kĩrĩnyaga, Mount Kenya, na Ngai atũmire rĩtwa rĩa Kenya riume kũu Mount Kenya no tondũ wa kĩndũ kĩmwe nĩ arathimĩire akĩrathima ũthamaki ambĩte akaũrathimĩra gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Niĩ njĩre andũ matuĩke andũ aigua na metĩkĩre gũthikĩrĩria anabii arĩa a ma tũhote nĩgetha tũgerie mũno tũcokie bũrũri reri-inĩ na tũcokie Mount Kenya reri-inĩ na tũcokie ndũrĩrĩ o ciothe. Tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ andũmĩte nginya kũrĩ ndũrĩrĩ icio ingĩ tũhote gũcicokia reri-inĩ ya Ngai. Bũrũri nĩ ũkwagĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ĩĩ. Yes, mwĩroreri, hau nĩho tũgũtirihĩra show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo Wandua wa Mwangi, nawe tũkiumĩra mũririkane gũ subscribe harĩa ũguo ha Wandua wa Mwangi, no ũndũ ũmwe na Pastor Mwai na gwa Kate Infinity. Reke ndĩmahe namba mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria. Nĩguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 102 834. 0715 102 834. Rĩu wa namba he mũndũ ũkwenda kũũria, ĩ hihi ũkoragwo mwena ũrĩkũ? Ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Murera Juda. Arĩa maumĩte na Nairobi makinya Kenyatta Road rĩ, mũndũ akĩraga mwena ũrĩa ũngĩ, ũkoya nduthi, ũkamera makũrehe Murera Juda, kana inyuĩ mũrathimĩtwo na ngari cianyu, na umĩte na Thika bado ũgũcukĩrwo hau Kenyatta Road, uge ũrehwo Murera Juda. Nyende kũmera atĩrĩrĩ, Murera Juda tũtigũikara mũno tondũ nĩtwaka kĩgongona kũrĩa gwĩtagwo Thika. Ngai aratũtũmire kũrĩa headquarter. Kũu nĩkuo headquarter ya kĩgongona gĩa Freemason. Kũu nĩkuo Ngai aratũmire ngahũrane na ũthamaki ũrĩkũ? Ũcio. Nĩtũraka kĩgongona. Na mũndũ wothe ũngĩkorwo na kĩndũ angĩenda gũtũnyitĩra gĩa gwaka kĩgongona, namba ĩyo ndaheana nĩ free. Kĩrĩa gĩothe ũngĩikia hau, either ũtũgũrĩre mahiga, ũgũrĩre cuma, kana kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũngĩhotithio nĩ Ngai rĩ, wĩikie rĩ, nĩgĩgũtũkinyĩra na very soon nĩtũkũmuonia harĩa tũgwaka kĩgongona, na nĩtũrĩmuonagia mwako wa kĩgongona harĩa ũkinyĩte. Yes. Thengiũ mũno Pastor Mwai nĩ ũndũ wa gũcera na ithuĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri, twĩrĩgane.